wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ. Karibu sana ni mwarikia kwaria maundu megie uhoro wa uteti mwina kama gwakang'ethera mundu gwitwo wa Nyutu kana Wambui wa Nyutu. Riu reke tuingire umemerekia murihire na this rũgamĩrĩirwo ni kambuni ya Imara Lands Limited iria twina CEO na mũrũgamĩrĩri wa wonjoria. Koguo ni nageni ere guku thini wa studio tukwaria maundu maingi muno megie uhoro wa migunda. Ungikorwo na kiuria kana woni ni megũkũhe namba ya thimu nigetha wikare ukimaragiria tondu na to haha mangĩhota gucokia ciuria ciothe imwe ni megũcokeria kuria kwao kwa Imara Lands. Na otoguo ndaikwira twina CEO mundu gwitwo Ken wa Imara ko hana atia. Egi muno mundu gwitwo Njoroge. Tuikara tutiriganite we. Tutiriganite. Uciria ni ambite kuhitha hanini. No ndiri okuo no ndikire okuo ni no tukukihitha ha ni tuterigaine nawe haha. Tuterigaine. Yes. Good to see you. Rehithite. Good to see you. Asa ningeraga hindi nathi gatundu ndahituka haria Mutuma ri nimenya kuri kwa muthuri murataka witagwo Ken Wamburu. Mutuma ni kuo muci anoko tugithomeire. Yes uhana tia. Ndi mwega muno. Yes. Na tugacokeria Ngai ngatho tondu wa kanya gaka. Kuma kuria kwa Imara Land Investments Limited no turathi o wega amarito makwa jetagwo Kenneth Wamburu na nyambe joe kanya gaka ngeithie mwiroreri witu wa Inoro TV. Oho njoke ndimucokerie ngatho tondu mwiroreri witu wa Inoro TV tugutwirorera twiroragera na tugututhikiriria tuthikagiriria ni tugite arata ingi muno tuta kambuni ya Imara Land aria mokite kwa Imara na magatuika kuigithia hamwe na ithui tondu tugwire ati wira uria munene kambuni itu ya Imara Land irutaga ni gutigirira ni twateithiriria akenya o aingi uria kwahoteka mathondeke utonga kugerera kuithia thiini wa migunda na ni makoretwo magiuka tukamacokeria ngatho makaithia na ithui mwena wa Malindi makaithia na ithui mwena wa Matu age makaithia na ithui mwena wa kundu gwitwo Juja Farm ni turagire project njeru riu ni hindi turi phase 2 turari haha tukiende phase 1 nawe ni turaninire turendia phase 2 riu makaithia na ithui kundu gwitwo Joska na andu acio the aya ni erori itu agitio tuhete gitio muno Inoro TV kamera ni wega muno tondu wa kuigithia na kambuni tu ya Imara Land. Na no muthe ndonaka wika. Muthe ndamurehera mugeni. Yes. Ndakurehera mugeni. Mwana Kenya ndaga commenta etagwo Caleb na tugiukire nake nigetha onake ri akione uria tugikaga nigetha tukirithanie wira hamwe nake. Tutigure aragia Caleb ko hana atia. Gutina uru Mr. Njoroge. Gwisia tuonanaga na haha thutha riu muthe twakionana haha. Ningwenda kugeithia thikiriria itu aguku Inoro TV hamwe twajitagwo Caleb Muiruri wa Mwangi. Marketing Director guku Imara Land Investments Limited. Na guku Imara tugaga ni shamba kwa wote, title kwa wote. Reke njurie niki mwatukiria ku Imara. Tondu no korwo he maundu momwe ringi CEO akoragwo ringi turaria haha nawe ni urakorwo thira ku hana tia ku kwa Imara. Imara tugaga atiriri Imara hana kiganda tagia title. Tondu o muthenya woka urikoraga o muthenya hena mundu raheo title. Tondu angikohe undu twikiriire muno no heani wa title. Tondu mugunda tokuigira mbeca tu mugunda ni title. Thank you very much. Thank you very much. Ucio ni mundu Caleb Muiruri, ucio ni murugamiriri wa maundu megie horo wa wonjoria ni marketing manager director kure kwa Imara Lands. Na kesi yo mundu gwitwo Wamburu no nditikire gwite Ken wa Imara. Riu nio gitu kuwi nginya mitandao ni njigwa ndema ita Ken wa Imara. Umuthe woka na kimundu gwitwo Ken. Na by the way mukoragwo ha. Thank you muno. Kambuni tu ya Imara Land office citu ci mwena wa Ruiru town andu he gwitwo nyumba itagwo Gakindo House na Gakindo House ingetheire Ruiru stage yo nyene. Koguo ya Ruiru stage na office citu cia Imara Land na tukoragwo second floor. Wakinya hau second floor ni gukora office iganona iria ni cio giikaro kinene kia Imara Land Investments Limited. Kuliro ndani. Kuliro ndani. O house stage. Mundu wothe woka Ruiru stage. Waigo stage ya Ruiru main ni ukuona office citu cia Imara Land na turi hau nigetha tutungate akenya na tutigirire ni matuika akwambiriria thabari ya uigithia na njira iria huthu muno na ya guteithiriria na nikio turuga ni shamba kwa wote tondu tutigagirira ati mundu o wothe no ahote kwigwatira kiea mundu o wothe no ahote kwigwatira gacunji ga Kenya na eke uguo atekugiika na ateguthinika muthenya wa Saturday namba yanyu ya thimu na handu itandari no nginya ondikanie namba ya thimu namba itu ya thimu muno Caleb no atuhe namba itu ya thimu namba itu ni huthu muno athikiriria itu ni 0717 444 333. Cokera ringi ni ndwa mundu wandika kahora tani no na ndirarikia ndona no kahora ni 0717 444
333 tuhurire thaa ici handu magweteire thimu-ini. Asante. Ru kinjire handu kunjira muthenya wa Sunday. Muthenya wa Saturday no. Saturday no jumeno eroka. Ni tukoretwo tugithikiriria andu aria twitaga aigithia aitu kuria kwa Imaraland. Na ni tukoragwo na gituki kwa Imaraland twitaga gituki gitagwo gya customer focus. Ati ni twendaga guthikiriria aigithia aitu na tukahingia uria matwihoete. Nikio turamaruguriria mugunda mweru na muthaka muno. Mugunda tutari twagia muthaka toyo mwena wa kundu gwitagwo Matu. Haria tauni etagwo Masinga. Broti cie tauni etagwo Masinga town. Na tukiuga cie Masinga town ri turari uhoro wa mita 900 kuma Masinga town. Mundu wothe uwi Masinga town niyo yati kuma haria Matu town guka Masinga town uraingira o ndagika 15 ukorwo ukinyite kundu gwitwo Masinga town na mugunda witu tugakurehera rita ria mbere mugunda uri thiini wa town wi mugunda-ini waku ni rona town ya Masinga town na tukera muigithia na mwiroreri witu mundu wothe wacaragia mugunda wi handu hena town hakuhi handu kuma hau guthi gucoka hau rami-ini tondu town ikire na rami ni mita 900 na tukeri uhoro wa mita 900 mwiroreri witu tiria tukiragwo cia kwendia ni iria ati tugikwira ati ugiuka Saturday site visit ni woka weyonere ati twina mugunda muthaka muno uria twikite value addition nyingi muno tugakwira wa mbere ni tukuigire mugunda uyu wothe na ni mugunda mwega muno tondu tuwa gukurikia gukuirigira tugagwikirira mai na thitima koguo thitima na mai tigo gukora igagukora ciri thiini wa mugunda uyu wina mai na wina thitima na ni turarikirie gwikira kindu gitagwo access roads kana farafara cia gatagati twina farafara cia gatagati ni thondeke cia gutwikania koguo ni ukuhota kuingira kia-ini giaku na raithi muno ningi wacoka waigua ati mugunda ni muirige na mugunda wina farafara cia gatagati urerwo atiriri mugunda wairigwo ni kwirorerwo ati turakurehe handu secure handu andu aku mangiikara handu haku ngimakira mucii utekuriganirwo ati tutiragutwara o handu ati muico wa thi kundu gutari na andu kundu guku kwina andu maraikara koguo ni ready for immediate development tondu tuna neighbor mari haha makite micii miega micii ria tungita permanent koguo turagutwara handu wa mbere ni twakwira hena thitima ciukite nginya mugunda-ini witu ni tugwikiriire ona mai tugwikiriire mugunda-ini na farafara cieho iria twitaga access roads koguo uragura mugunda wi ready for immediate development na kiegiki gia 50 by 100 kana 8 of an acre tugakwenderia na kuma bei ya umuthi ni nguheana offer ndirakiendagia na ngiriria 199 no mundu wothe ukubuku kia giake oro rutha ici turi haha turakwenderia na 195 na ithano 195,000 hari na cia 195 na ni hari na ingi tondu mugunda ni munene muno ni hari na ingi iria ihutitie farafara main ici tuguciendia na 230 cash uyu uragura 195 ndamuhe discount njega biu 195 ngamwira ati waigirira 50 ici ngurihe kahora mundu wa installment ekuriha 230 kare boko ndirahetia 230,000 urariha kahora uyu ngi nake uragura giki gia commercial gia 230,000 230 ni commercial 230 ni iria commercial iri hutitie farafara 230 ni cash na installment kare ni beca ciga ni 260,000 uigirire ciringi 50 icio ingi urihe kahora na twakwira mugunda uyu tugako tukiura unchi muthenya wa Saturday murawita atia mugunda uyu na turawita Prestige Gardens Nithegi ni kudirikani uguo turawita Prestige Gardens iyo face turamita ni phase 1 tondu ni twendete migunda mingi muno mwena wa Matu na no wega tugwete ati muthenya uyu nitugako tukiera ona title cia andu aria twendeirie guku mwena wa Matu na no tugako tukiheana title cia andu aria twendeirie kundu gwitagwo Nanyuki Peakview Gardens phase number 7 koguo mundu wagurite mugunda Nanyuki mundu wagurite mugunda kundu gwitagwo China's Gardens Matu ona andu magurite Joska no tugako tukimahe title deeds ndugatigwo na thutha ukewionere mugunda muthaka mugunda urigiceirio ni migunda mithaka muno taru our immediate neighbor arimite maembe mugunda gathakara muno koguo ni mugunda nginya agriculturally productive na ni wega tugwete ati nginya ni ready soil koguo ona woka haha wenda gwaka wenda kurima ni mugunda muthaka muno karibu ni ugutuhe namba itu otore njugire ni huthu muno muthikiriria witu ni 0717 444 333 na twina namba ingi no uhure 0729 333 331 ati
0729 333 331 neho thoguo cokera namba icio ringi ya mbere ni 0717 ya mbere ni 0717 444 333 neno ĩngĩ ni 0729 333 331 reke nguria atĩrĩrĩ mũndũ gĩtwoka lebĩrĩo hau rĩ mũgũndo wa mature ndegwa mũndũ no arĩme mũndũ no asettle directly neighborhood yaku ihana te tondũ no ũgĩthiĩte ona te mũno ũrũgamĩrĩri wa wonjoria one thing tole director igatirĩrĩ ũndũ wa mbere kwĩna neighbors aingĩ mũno tarũ hena neighbors ũrĩmĩte mĩembe mĩthaka mũno hau koguo in terms of neighborhood ni handũ ũngĩũka wake na wonage mũndũ wa kũhoya gacumbĩ hwaĩ-inĩ ndũngĩkĩrarĩra ũguo tondũ neighbors makĩrĩ hau aingĩ mũno na ũguo twiga jumeno turagwa kutamba mundu kwenda gũgagũtwara rĩ tondũ nĩ njĩra ĩngĩ no mende gũthi kwĩyonera tondũ thikũ ici andũ marenda kũgũra kĩndũ monete mũgathiĩ atia mũtaratara wa mĩthiĩre ũhana atia mũtaratara wa mĩthiĩre nĩ mũhũthũ tondũ wahũra namba ĩno itũ 0717 444 333 kana 0729 333 331 wahũra uge ũigĩrwo gĩtĩ kĩa jumeno ũcoke ũke harĩa ofisi haitũ twĩ mwena wa Ruiru ndani actually turiganĩtie na stage hau Ruiru ndani Gakindo House second floor office number kuma 205 twina office nyingĩ hau mũno ũke mũthenya wa juma tuthi nawe wĩonere mũgũnda ũcio na to kwĩyonera nĩ kwĩyonera na kwĩgwatĩra ta wewe atĩrĩrĩ wa mbũrũ mũndũ gũtiniĩ ndeke ũikare gũtage Ken wa Imara tagire Ken wa Imara ndona hena Masinga Boys nĩcoka ndona Masinga Vocational Training College nĩcoka ndona kanitha wa AIC wa Masinga ta tũtorere mbica ya Masinga mũndũ tarĩ wathi Masinga taũni hana atia Masinga taũni rĩ nĩ taũni nene mũno na kĩrĩa gĩtũmire waigua ngiuga atĩ tũtirĩ twakorwo na mũgũnda mũthaka ta mwena wa Matu nĩ tondũ wa maũndũ macio wagweta nĩ tũrĩ na Masinga Vocational Training Center ũguo ciana iria cirakĩrĩkia gũthoma ciina kũndũ gwa gũthomera arĩa mararĩkia high school mena kũndũ gwa gũthomera courses tiganĩte o hau hakuhĩ na mũgũnda witũ nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo Masinga Boys na Masinga Girls nĩ thukuru cikĩũĩkaine mũno nĩ tũrĩ nginya na mĩkawa kũndũ gũkũ taru ucio wĩtagwo mũkawa wa Masinga rĩ hena to spend a night here gũkoma ũtukũ ũmwe tu nĩ ciringi 8,500 ucio nĩ mũkawa wa kĩrathi mwega ũguo nĩ kwĩra mũigithia atĩrĩrĩ tũtiragũtwara handũ atĩ handũ rathiĩ gũikara wĩng'ang'ĩtie wĩika aca twagũtwara kũndũ kwĩna maendeleo twagũtwara kũndũ kwĩna ofici nene mũno cia thirikari ũngĩũka gũkũ nĩ gũkora kwĩna ofici nene mũno cia thirikari hau Masinga town na mũgũnda-inĩ ũyũ witũ twauga atĩ kuma haha town gũcoka harĩa mũgũnda-inĩ nĩ mita 900 iria tũrenda ũgoka Saturday no wĩyonere na wĩthimĩre wĩgwatĩre kĩya gĩa 50 by 100 na kuma 195 nginya 230 kũringana kĩya kĩrĩa ũgathura wathura gĩa barabara-inĩ kĩrĩa commercial ũkagũra 230 na no ũhure thimũ thaa ici ũbuku kĩya gĩaku mabuĩ tayari na njĩre mũigithia atĩrĩrĩ ũgĩũka tũtirakwenderia ithuĩ mũgũnda ũtarĩ na title deed kwa Imara tugaga atĩ ni shamba kwa wote title deed kwa wote tukiuga title deed kwa wote turauga atĩrĩrĩ turakwenderia mũgũnda ũrĩa wĩ under the name of Imara land nigetha wona warĩkia kũrĩha tugwikire kindu gitagwo transfer kana tukugarurire mugunda ukiritwo-ini riaku haya ruma mugondo waku wanjira we 900 meters kuma Masinga town 900 meters ni handu mundu agithi maguru 900 meters oramio wi mugunda-ini andu aria tugakorwo turi nao Saturday no tuiga no tugakorwo tukihena title deeds aria tugakorwo turi nao handu hana no tugakirianira kanyama tukarianira mburi ithu ni twenda gutuga aigithia itu ni ugakorwo ati wi hau mugunda-ini ona wikarite thi ni turakuonia town ya Masinga ni werea haya ni ukonjirite wina kindu mundu wito Caleb kuria kurito Juja Juja kohana ati tutware Juja kwagirite kwagira biu totoria director igatiriri undu uria Imara land tukoragwo turorete muno niwe muigithia witu nikyo tugaga core imwe itu ni customer focus koguo ni turorete aigithia itu na tukaigwa muno hena andu mangienda kwigira keya mwena wa Juja Farm na nĩ kuo rĩu gũkũ tũtarĩrie tondũ wĩna mbica nĩ ũraciona wega no tũrĩa wĩ Juja Farm nĩ kũndũ gũkũru biũ actually twĩna mũgũnda mũthaka mũno na actually twĩ phase number 2 that means mũgũnda wa mbere twendirie within mweri ũmwe no cio gĩthira na rĩu aigithia cio no amwe arĩa meteire kũheo title deed rĩu twĩ phase number 2 na mũgũnda nĩguo tũreta Sunshine Gardens Juja Farm phase number 2 na tũrĩa wĩ Juja Farm kũu nĩ andũ
makite fio aigithia ni makite nyumba njega muno cia kirathi o tore orona kwina masukuru kwina Juja Farm Primary School Juja Farm Secondary School na mugundo uyu witu ri wi handu hetagwo Hamurage gwisia Hamurage ni hoekaine muno tondu ku andu ni ingi muno na magaka na mugundo uyu witu ri wi mita 600 tu kuma bara ya Juja athi. That means hani handu no ngithia maguru waigirwo ni ngari hau bara ugakira ukakingira mugunda waku kuria we yakire kanyumba gaku kega no gakihorera haku tondu tugaga undu uria wa bata muno ya ni ati wainuka hwaini ugathi handu tari guthaguthirwo murango tondu wi gwaku na guku ri kia 40 by 90 o 40 by 90 40 by 90 guku turakuhe na ofa njega muno ofa itari yaiguikana ya 750 peke yake wari hakash 750k 40 by 90 40 by 90 wari hakash tugakunengera taito yaku tondu turaiga atiriri mugundo uyu uri mbeca ici ni taito ci hau thiini ni taito inclusive na tugaga atiriri ni shamba kwa wote taito kwa wote kuga atiriri kwina mundu tai na ngiri ici 750 no ni arenda kuigithia na ithwe tugaga atiriri ukago kuima land to ni shamba kwa wote mundu wothe murimi munini murimi munene ukawambiria thafari yaku no ituga thafari ndaya njagi na ikinya rimwe koguo ukago kwa Imara Land wina deposit ya 150 wajie thafari ya kwigira Kenya mwena wa Juja Farm. Ndia tariria wega muno. Wajira ni mundu ngenda 750 ni cash. Ni cash. Mundu ngenda kuriha kahora kahora. Mundu ngenda kuriha kahora kahora no 799 799. Na mugunda uyu ri nyongerere njorogeri. Yes. Tuthakaritie kuthakaria. Undu wa mbere tugekira fence. Tukaweka fencing wega. Undu wa keri tugekira gate nene muno ira twita magnificent gate. Undu wa gatatu ri tugatema bara ku gatagati na tugacita mahiga. Ku guku ni kundu miaka eguka egukorwo ni estate iria tuona guku Nairobi tondu undu wothe he handu wambiriirie. Koguo hura thimu ino 0717 444 333 kana 0729333331 na uge ndenda kuthi kuona kia kiu. Asante. Yes. Ndenda na ndukujite bado Malindi mutireketie. Malindi muri ona indo. Malindi twina indo. Haya Malindi ha. Malindi twina mugunda muthaka muno. Aria hetagwo Chakama. Chakama. Na twina broti njega muno cia 50 by 100. Ni turiga gukorwo na haha tukiaririria horo wa kundu gwitwo Malindi tukiuga ati tungitua kurora horo wa kundu kuria kureka wega muno thiini wa kindu gitagwo tourism along the Kenyan coast. Malindi ni rathie igatongoria na ni turi na broti cia beach plots no wega gwete ona ngegwetaga icio cia Chakama. Haria beach plots twina broti handu eto beach itagwo Casuarina. Beach plots guku ni Malindi town. Muku ni Malindi town. Ici cie town. Casuarina ndikire ihanire iriganitie na beach ingitagwo Mayungu aima Mayungu uthia kundu gwitagwo Watamu. Uguo turaririria horo wa kundu very prime. Na nitukio ko ni Malindi ni kurite muno. Malindi ni njuwe ni kuri Malindi International Airport no waregire ga gutwara nituguthie rimwe nituguthie ni nyenda gwe kindu hau tondu ndungicera tuike na murata wakwa wage kindu kiega kindu kiega riu haria ni twina cia 50 by 100 icio ci Malindi town ni cio reta beach plots ici ni beach plots citetie beach citetie beach so turari horo wa mita 800 kuma beach na tugakwira ati kia 50 by 100 guku na ni kundu kurakura muno kindu kigi utari tugaga ati kia beach mundu gwitwo Njoroge wa Githiji ona ungigura wage gwika undu nakio kia giki no nginya kiria batera value niki tondu mikabere yake to fast through tari ithu utanaingira mugunda-ini witu aria makite fast through ni mundu wari former governor guku Nairobi no kingira hau ni urona ni andikite fulani is residents tutiguke mugweta ukugu gakora andu aria meguku fast through mikawa yothe mikawa ta billionaire hotel resort niguo mikawa area e fast through ya beach na ithu twi thandru kugu tukira mwigithia atiriri tutiragutwara handu ati hatari na wahanyirika kimuhuko ni handu atiriri wagura haha ona ungirega guka wake mukawa guku ona uge nduri na cia gwaka holiday home ugure ni tondu wa kindu twitaga speculation. This is a very good product ire ugaga ati ukuigira ngiri ciaku 750 kia-ini gia 50 by 100 miaka iroka kia giki uri kiendia kuma nginya milioni 4 milioni 5 na tingano cia marimu cia beach plot iri hutitie beach direct fast through kuota ovanika iraima milioni 8 kuota ovanika ugo 50 by 100 iraima milioni cigana 4 koguo ucokete ukaheo ni Imara Land very affordable product cia 750 750,000 na wale kahora 800 kia kimita 800 kuma the beach
na we casual na toiga we Malindi town koguo uraheo mugunda we town in short kia giki tugakwira ati ni tukoretwo na site visits turari nenge mweri 22 ucio urahetukire wena ni Saturday irahetukire turari Malindi na tukauga ati kia giki turakunengera na bei njega muno 750 cash 800 installment na baito ya thimu ni hura hau ni huthu muno ni 0717 444 333 0717 444 333 tutekuriganirwo ni turorete ona muigithia uria uraigua atiriri no wage gukorwo ehariirie kugura kindu gitagwo beach plot tha ici no ende kia migunda-ini uku Malindi twina cia migunda-ini kundu gwitagwo Chakama na ni turorete gutwarwo na igithia itu twina migunda itiganite guku mwena wa Malindi tukamera ati kia kidagika 45 kuma kundu gugwitwo Malindi town mugunda tureta Zuri Gardens rutu phase gwiciria 13 uguo kindu 13 phase kia gya 50 by 100 turakunengera na ciringi 75,000 75,000 cash offer eteno ndiri yaigwika kundu kungi 75,000 wina mugunda wa 50 by 100 kia kihuru wega kuria Zuri Gardens mwena wa Malindi na tugakwira atiriri okorwo nduri na hinya wa kuriha ciothe hamwe no urihe kahora mundu ariha kahora ni ciringi 99,000 ukaigirira ciringi 10,015 icio ingi urihe kahora urisikia wapi kama hii ni shamba kwa wote taitu kwa wote ati no urute 10,000 wambiriri thabari ya wigithia na wigwatire mugunda na title deed na ndora noigaga Malindi gutire title deed acio mero ati kwa Imara Land ithuĩ twendagie migunda ina title deed na migunda kundu oguothe gungithie kugura mugunda ni kuri migunda itaito na iri etari no ithuĩ twendagie ina taito koguo turakwenderia kia taito deed twina yo office wenda tukuonie cerera office itu cia Imara Land na wigwatire kia giki kia 75,000 na baito ya thimu ni huthu muno 0717 444 333 reke twike samariari tori kurikire turarikiriria twike samariari gudere muma na twambiririe matu mundu gwitwo Caleb twambiririe matu tugire twi haria mwena wa Masinga na Masinga ni oikaine muno ni undu wa maundu ta Masinga Boys na maundu maingi muno na kou nikuo tugire kou kuma wina ngiri igana ria 195 ni ule kuwatira kia mwena wa Masinga ino ni cash na ujirie ni mugaritie mugunda kwena ha commercial kwena ha residential commercial ni riu ikihutĩtie fara main na niguo toiga atiriri mugunda uyu ri ona ni wi mugunda ni urona Masinga town hau koguo ni handu very accessible mita cigana na kuma town ya Masinga na niho toiga atiriri isi commercial plots turakwena offer ya 230 ino ni commercial no ake biashara itaki mundu ni biashara kimundu agiga kugurigana na wonete kou we no ige duka tondu one of the main things ile si happenagi mwena wa Masinga ni ati Masinga is a business hub tondu ku andu aku ni mararima na makahota kuruta indo ciao cia urimi magaciendia tauri-ini ya Masinga na ingi cigatwarwo mwena wa Matu tondu no ndaika cigana na hau na koguo niguo twiga jumeno twiku Matu twina muthenya munene muno turawita Buzi Affair ati tokwigwatira kia na taito Kinyamburi muthenya ucio ni gwikenera niguo tucereke aigithia itu makigira title deed yes na namba itu toiga ni 0717 444 333 kana 0729 333 331 twacoka twagweta mwena wa Juja Farm nakuo tugire ati kou mugunda ni muthaka muno tondu ku ni kundu ungigurira thaici kea na wake na uikarage tondu no ndaika 10 kuma Juja Town kuma Juja Town ne kuga ni kuma Thika Super Highway actually Juja Farm tuthia site muthenya umwe ni tuguthi maita makiria ma maita matatu tondu no ndaika 30 kuma Ruiru wi mugunda no coke kuo ni handu very much accessible na toiga kia 40 by 90 turakuhe na offer ya only 750,000 Kenya shillings peke yake wariha cash na tutigwitia cia taito wariha hau ni uguo ha trakenya bejuria mundu gwitwo tatiratiriri Ken tondu ndegwa taru ndirikana nginya na ko Josca wathire nginya pesa kwithate koguo migunda ni wendetie kahinda karaihu customer ni kiaretha umuthi customer ria maroka tondu no raigwa magetiari marenda ki what are they looking for customer mendaga indo itiganite taru mundu kwenda kugura kia Juja Farm kiu Caleb atwerethera aingi maracaria kindu gitagwo handu mundu angiikara tukoretwo na andu maraturia atiriri ni ha ingiona mugunda ingiambiriria guikara ororio mugunda wa Juja Farm customer tocio tukamwira kia kiu ni gia guka na wambiririe guikara
o hau kana nä kä ndå twä taga immediate development. Na kå ndå gå gwä two Joska å guo wagweta nä twendirie mä gå nda mä ingä må no orona rä u tå rä na mä gå nda mwena wa Joska na kuma 600,000 nginya 900,000 na tå twaranaga å guo Karebu iga o må thenya. Koguo tondu woria kiria customer aretha customer wi area cia Nairobi kana ona mundu uri diaspora na ni uracaria kindu gitari kunene Nairobi ungiikara kindu gitagwo immediate development kundu gugwitwo Joska no uikare na twina migunda kundu gugwitwo Juja Farm no uikare uria nake uraigua ati hihi budget yaku iguru hanini ri tukamwira atiriri ndagika 45 kuma Thika town wina kia mwena wa matu hau Masinga ona kuu no uikare na wina ngiri kuma 195 no wakiona kia handu tuiga kwina thitima na mai tondu turarwa muigithia witu tukenda kumenya niki arenda handu hena mai handu hena thitima handu angeikara na migunda itu ina maundu macio mothe na heki ndogo etire ati kambuni yanyu ni mwikirire kindu to customer focus ni twenda guthikiriria customer itu na tugatigirira atiriri ni kuri na andu ingi muno magurite migunda na ungimuria arakwira atiriri ai ni ndagurire mugunda na ndiahirwo title deed kwa Imara Land theini riu twi mwaka witu wa 6 miaka yo turutite wira uyu wa kwendia migunda tutigiriire ati aigithia othe aria mokite kwa Imara Land mundu akirikiria to mugunda agia no ena title deed na nikio korete na mwena wa Naikuru mugunda turiga kuhigura haha Dithemba na turiona cia mwena wa Naikuru na kuma 345 hari mundu wagurire kia Dithemba na riu turari site visit Saturday turakora mundu ucio ni akite mucii ni kurikia rarikia mucii koguo andu itu marenda handu mekugura kia agie na mucii wake uguo Karebu ekugite ehere handu angirigarigirwo murango eikarie na cia icio ciothe twina cio kwa Imara Land na no hure thimu itu ni huthu ni tugire ni 0717444333 origi tumicokere 0717444333 tajira tire mundu gwitwo Caleb mundu enda gugathie guthi matu kana Juja kana Malindi guthi kura mugunda mundu ekagatia akiu ni kiuria kiega muno tugire undu wa mbere ni kuhura thimu ino itu na ni huthu muno ni tugire ni 0717444333 kana 0729333331 ucoke uge ni ndenda guthi kuyonera kea mwena wa Juja Farm na Juja Farm toiga no ndaika 30 kuma Ruiru koguo ni ndaika tukuguthukie no coke no thie mihango yaku undu wa keri matu tugire matu muthenya wa Juma nikuo turi tuthie ku twigwatire kea tuone andu makeheo title otoria director uga tukako tukiana title deed cia migunda itu ngurani tucoke turianire hamwe na aigithia aitu Jumeno koguo hura thimu yo ndaiga oke Jumeno tuthie twina ngari citu cia Imara Land iria cigatukua kuma Ruiru haria Gakindu House haria stage ya Ruiru tugukue kuma Ruiru kinya mugunda-ini wionere mugunda na tugucokie mwena wa Malindi twina muthenya munene muno mweri wa 26 mweri uyu 26 koguo ni April twaria Easter turagwa mwena wa Malindi otoria tuiga twina migunda maita meri kwina mwena wa Beach Plot mwena wa Beach Plot tukomboka na ndege kuma ha Nairobi tuthie kinya Malindi andu meyonere ciao na hoini makiumbuke na ndege magicoke naguo mwena wa Chakama turaiga ni investment road trip that means tukoya ngari twakona ngari citu cia guko Imara Land bathi njega citurute guko mwena wa Ruiru citutware kinya mwena wa Malindi haria Chakama na coke tucokie thank you muno mundu gwitwo Caleb ndu wagu kana ni waciraga muno thank you muno ngocia ni mente twega ni muthuri gwitwo muno muno kwenda uge horo mathaa maitu ni mathira asante sana na ni ndakena muno ona ni kuona Caleb akinyitare na ithu muthi na ageka wega kwiragwo ati muthuri ni endaga kurera kahi gake karia gikorwo atari hore no kamunyitirire so we are grateful and happy for Caleb na tucokerie erori itu ngatho Inoro TV na tumere ati kuria kwa Imara Land twihariirie guthie na mbere na kumunyitirira thiini wa thabari ya uigithia na tukamwira ati ta kambuni ya Imara Land tukumwirira uria twamwirire gutiri mundu goka kwa Imara Land atebia ciake na tugaga thabari ndayambagira ikinya rimwe ukawambiririe na 10,000 20,20 2030 iria we nacio ndugetigire ukawambiririe nacio uria kwa Imara Land tutwarane nawe tutirithanie nawe tondu tonga wakagwo kahora asanteni sana tumana mundu gwitwo
Caleb Muiruri ni murugamiri wa maundu megi horo wa wonjoria na githungu niwe marketing director kuria kwa Imara Lands na twacoka twakorwo na CEO wa kambuni witwo Ken ni David Ken wa Imara Lands ni tuma nao muthenya wa muthi umemerekia murihire makuhe na bayo ya thimu koguo ni mukwaraniria ni ndira kukugwira horo nigetha turene muthenya wa ruciria tafara Inoro rucine handu-ini ha my colleague kama gwaka ngethe na kuru yothe ya Inoro rucine tugakorera muthenya mwega tindia wega.